Igongona riria ritabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Narumoro kaunti-inĩ ya Nyeri, kuria minista wa maria maturigicĩirie Keriako Tobiko aheanire mũgũnda wa makĩria ma ĩka ĩmwe kũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya, kuria athĩnjĩri Ngai ya rũrĩrĩ marĩtabanagĩria magongona ma ũndũire. Kĩrĩ ũguo Tobiko nĩ aheanire mũkana na kuga mũgũnda ũyũ ndũkarĩmwo kana wakwo nyũmba cia biacara, akiuga megwĩtĩkĩria tu mũgũnda ũyũ handwo mĩtĩ ya kĩmerera na ya kĩndũire ĩrĩa ĩngĩtũmĩka ta dawa. Kuna biashara inafanyika kwa kanisa. Sasa mimi sitaki kusikia kwamba tunataka pahali ya kanisa lakini pia utapatia sisi nafasi ya kufanya biashara kwa kanisa. Si hata Yesu alikataa. Gĩtũgĩria ikinya rĩrĩ mũtabania wa igongona rĩrĩ wa Mbũgũ Nyamũ nĩ acokeirie thirikari ngatho akiuga kuma rĩrĩa wĩyathi waheanirwo rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũtirĩ rwagĩa na handũ haamũre ha kũrutĩra magongona, ũndũ ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega. Mũgũnda ũyũ twaheo ĩrĩ na gĩthũngũ ciraini ya Gĩkũyũ nĩ wa Mũgĩkũyũ o wothe wĩtĩkĩtie na Ngai wa ma, na mũgũnda ũyũ tũhetwo ũrĩ kaigana rĩmwe. Matanya ma aciari aitũ atene mũthenya ũmũthĩ nĩ makinyanĩra, na makinyanĩra gũkũ mũtitũ wa Mount Kenya kana Kĩrĩnyaga, kũrĩa twaheo makĩria ma ĩka igana rĩmwe nĩ thirikari. Maya magĩthiaga na mbere, rĩrĩ ciana ihingĩte thukuru, athuri a kĩama kĩa ma nĩ matabanĩtie mambura ma kũrĩanĩra hamwe na mwana wa kahĩĩ, itemi nene harĩ kũmahe motaro, makiuga rĩrĩ nĩ itemi rĩa gũtigĩrĩra mĩgendere ndĩna kĩrũka mĩhaka rĩrĩ mwana wa kahĩĩ ahanĩte ta atiganĩirio. Na maheo kĩrĩra kĩa kũregana na ndawa cia kũrebia, maheo mũtũrĩre mwega wa Mũgĩkũyũ, na nĩko twĩtĩte ciana icio othe ihaha nĩgetha tũrĩanĩre na ũmũthĩ na mamenye bena maithe mao. Athuri aya nĩ maugĩte ũyũ nĩ ũndũ makenagĩra gwĩka o mwaka, ũyũ arĩ mwaka wa 10 kuma rĩrĩa mambĩrĩirie gwĩka ũguo. Na mwana wa kahĩĩ o ta ũrĩa tũĩ nĩ akoretwo atiganĩirio mũno, ithuĩ nĩ twamũnyitire na tũkiuga nĩ tũrĩmũroraga, tondũ ona tene mwana aragĩrio nĩ mũthuri thingira-inĩ. Irio ici ciana ici irarĩa nĩ athuri aya makoragwo mathayanĩte o mũndũ wa kĩng'otore. Andũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.